Kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 34. Reke tũthome. Ũgatha Ngai tondũ wa ũrĩa mwega. Nĩ ndĩcokagĩria Mwathani ngatho hĩndĩ ciothe, ngũtũũra ndĩmũgocaga. Ngoro yakwa no gũkumia ĩrakumia Mwathani. Arĩa othe ahinyĩrĩrie marĩiguaga ũguo magakena. Gocai ũnene wa Mwathani mwĩ hamwe naniĩ. Rekei tũtũũgĩrie rĩtwa rĩake tũrĩ hamwe. Ndahoire Mwathani nake akĩnjokeria, akĩnina guoya wothe ũrĩa ndarĩ naguo. Andũ arĩa mahinyĩrĩirio mamũcũthagĩrĩria magakena, gũtirĩ hĩndĩ magaconorithio. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua, akĩnduta mathĩna-inĩ makwa mothe. Mũraika wa Mwathani aikaraga arangĩire arĩa mathikagĩrĩria Mwathani, akamahonokagia kuma ũgwati-inĩ. Camai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩtharagĩra harĩ we. Athikagĩrai Mwathani, inyuĩ andũ ake atheru. Arĩa mamwathĩkagĩra matirĩ kĩndũ magaga. Mĩrũthi mĩthĩ nĩ yagaga gĩa kũrĩa ĩkahũta, no arĩa macaragia Mwathani matirĩ kĩndũ kĩega magaga. Ũkai ciana ciakwa, mũndegere matũ, na nĩ ngũmũruta gũtĩĩa Mwathani. Nĩ ũrĩkũ wanyu ũngĩenda gũikara na gĩkeno na gũtũũra matukũ maingĩ onaga maũndũ mega? Kĩmenyagĩrĩre rũrĩmĩ rwaku rũtikanoige ũũru, na kanua gaku gatikanarie maheni. Ndũkaneke ũũru, no ĩkaga wega. Caragia thayũ na ngoro yaku yothe. Mwathani aikaraga acũthĩrĩirie andũ arĩa athingu, na athikĩrĩirie kĩrĩro kĩao, no nĩ areganaga na andũ arĩa mekaga ũũru, nĩguo marĩkia kuma gũkũ thĩ mariganĩre biũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ athingu makayagĩra Mwathani amateithie, nĩ amaiguaga akamaruta mathĩna-inĩ mao mothe. Mwathani akoragwo hakuhĩ na arĩa makuĩte ngoro, na nĩ ahonokagia arĩa mwĩhoko wao ũthirĩte. Mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ atũnganaga na mathĩna maingĩ, no rĩrĩ Mwathani nĩ amũhonokagia kuma harĩ mo mothe. Amũmenyagĩrĩra wega, hatarĩ ihĩndĩ ona rĩmwe rĩake rĩngiunwo. Andũ arĩa aganu makoragwo nĩ ũũru, arĩa nao mathũire andũ arĩa athingu nĩ makaherithio. Mwathani nĩ akũũraga mĩoyo ya ndungata ciake, arĩa moragĩra harĩ we amamenyereire ndamaherithagia. Amen. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa muoyo, nĩ kĩrĩ hinya na nĩ gĩtũũragia mũndũ muoyo. Twakũhoya ũlike, ũcomment, na ũshare kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũigua kiugo gĩkĩ. Ũcoke ũtũsubscribe na ũhihinye gakengere kau ke hau. Wakahihinya-rĩ gakwĩraga atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩngĩ ngũkorwo ngĩrehe kiugo kĩa muoyo-rĩ, nĩ gagakũmenyithia atĩ nĩ ndĩrarehe kiugo kĩa muoyo. Ngai witũ akwende na akũmenyerere. Amen.